Ngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri ithano, Sunday, June, kũrĩa twetereire mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga mena gĩathĩ na IEBC, ũhoro wa kũmũhĩtũkia kũhũranĩra kana gũkorwo agĩteanĩrio. No nĩ tũĩ mũteti ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩambĩrĩria kũhũrana na ũteti, nĩ tũĩ IEBC ndĩngĩkĩmũrũnda. Na angĩkorwo e mũndũ ũtakuaga ngoro, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩetereire ũrĩa naguo mwaki, thutha wa kuona ira, kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza ĩkĩhĩtũkio na gũkorwo yakĩtie mwaki mũnene. Naguo tũtikĩũĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, no wega no gweterera tũkĩone Kĩnara Kondi, mũndũ ũtũrĩte ahũranĩire kĩhoto na democracy ya Kenya, ũrĩa ũgũgĩthiĩ kũrĩa thĩiniĩ wa IEBC.